Negatho nä ndagä ko ngä cokereria rå cinä rwa må thä arä må thenya wa Wednesday WCW må thenya wa må thä tå kå nyitanä ra na Ngatha kuma kaunti ya Kiambu. Ngatha ä no nä gia må no nä tondå kä oneki gä ake nä gå tigä rä ra maå ndå marä a endaga makorwo magä gä kä ka thä inä wa kaunti ya Kiambu nä mekä ka. Tå gå kona Lydia Njeri mutumia na njamba kuma kaunti ya Kiambu gä-tä-inä anarũgama kĩa women rep na ndahĩtĩtie na ndatiganĩirie kĩoneki kĩrĩ oho na nĩ tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ makĩgemainie na 1 year later mendekithia mendaga gũkorwo agĩka thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ mekĩkĩte kũringana na ũtongoria ũrĩ ho nĩ aiganĩrĩte. Tũkũmũrĩka Kiambu tũmũrĩke bũrũri wĩ wothe na tũmũrĩke we eta Njeri nĩ tondũ toguo ndauga kĩoneki kĩrĩ oho. Karibu sana. Asante sana. Mheshimiwa. Asante sana my sister. Nabejuga we muthaka mũno. Thank you. Na no mbĩtwo mwathani akĩendaga. Asante. Iyo nawe. Neka tuge twagwĩrĩire mĩthenya ĩrĩa akenete gũkena. Nĩguo. Asante. Njoke ngeithie Mũkenya wothe na for your information to Kenya. Ndumagĩrwo tu attachment ngerwo nĩ tũgũthikagĩrĩria andũ me Jeremani. Nĩma. Number 1 nĩ my mother, wona ku na my sister. Na rata kwa ingi mena ku. Nĩma. Uguo umenyetwo gũkuonagwo. Ona Spain twĩna andũ na Dubai na kila mahali. Na ngakenera mũciĩ ũyũ. Asante mũthingi. Nĩ kũndũ tũtugagwo wega na tũgakena. Ngiona mũciĩ ũcokagwo rĩ nĩ mũciĩ mwega. Nĩma. Njoke ngeithia Kenya wothe o harĩa marĩ. Yes. Ngeithia andũ aitũ a Kiambu Njeri wanyu arĩ oho. Na nĩ njũĩ this time round aingĩ ao nĩ ma approachaga mũno na makanjĩra hey Lydia ona kana tũngĩagũthurire. Number 1 tondũ mũndũ ũthomeire kĩndũ ndahana atathomeire. Nĩguo. Ũngĩreherwo mũndũ haha atuĩke plumber rĩ ũngĩreherwo plumber ũthiĩte cukuru agathomera wĩra wa plumbing rĩ na ũreherwo mũndũ ũtathomeire wĩra wa plumbing rĩ nĩ akona tofauti nene. Ũyũ ũtathomeire rĩ agũka na ira kũgeria nĩ kweria gũ fix maũndũ hau. Yes. But mũndũ ũrĩa ũthomeire rĩ nĩ akoragwo na kĩoneki kĩnenanene tondũ nĩ ũthomaga into details. Na nĩkĩo ndĩrauga niĩ nĩkĩo ndarũgama 2017 ndacokire thukuru. Iga reke thiĩ ngathomere ũhoro wa women leadership na menyage tondũ it's a passion. Nĩ njiguaga wega ndona atumia me empowered tondũ atumia nĩ mathondekaga mĩciĩ na magathondeka bũrũri. Oh yes. Ũguo ngakiuga andũ a Kiambu no maranjĩra we nĩ tũĩ nĩ wathire cukuru nĩ twakuonete ũgĩthoma na maũndũ marĩa wanatwĩrĩra. Na nĩnjĩtĩkĩtie Ngai atĩ kĩoneki no gĩgakinyanĩra. Na nĩnjũĩ andũ a Kiambu rĩ nĩ manyendete mũno tondũ ona ndĩna kĩama kĩrĩa andũ aingĩ mabiraga nĩ ta kwenderia anga ithĩramu mbũri anga ngũrwe. But I made it at least kĩarĩ kĩrĩkũ mũno na ndĩna kĩama kĩa ODM. So in Kiambu County na nini ndarĩ na gĩtĩ kĩrĩa kĩnene mũno thĩinĩ wa region ya Mount Kenya kĩa women rep angĩ makĩrĩ ma MP na MCAs. Hau nĩ watoborete mũno na nĩkĩiyũkĩtio na nĩ ũndũ I believe in myself na nĩ njũĩ he ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa na nĩ njũĩ no hote kũruta wĩra tondũ mũruti wĩra mũno by the way. Nairobi ĩno ndokia itarĩ kanyamu arĩ ha nyũmba 700 nĩ maremaga kũrĩhĩka no mũthĩ Ngai witũ nĩ andathimĩte na maũndũ manene. Rĩu nyonaga ũkĩnjũgĩra harĩa State House. Nĩ kũnja. Koguo rĩ ngakĩgeithia andũ aitũ a Kiambu na ngamera ndĩrĩ o kuo na atumia ngamera tũthome nĩ tũthomei atumia na arĩa mena twana twa tũirĩtu thomithia twana twa tũirĩtu nĩgetha bũrũri witũ ũkũre mũmenye tũirĩtu nĩ tũrĩ ngoro ĩngĩ. Naguo ngugaga ona tũguo ũngĩthiĩ kũndũ ta ma prison kũrĩa gwĩkagwo maũndũ marĩa matarĩ mega rĩ atumia nĩ anini mũno no arũme nĩo makoragwo marĩ aingĩ na ndirĩ na ũru na arũme but nĩ njugaga empowerment ya mũtumia nĩ ĩrehaga maũndũ mega tondũ ũmũthĩ ũngĩiga mbeca cia mũndũrũme ũngĩkorwo na 10,000 na we nĩ mũndũrũme 10,000 cia mũndũrũme igũthira tene tondũ namba 1 agũgĩkora agĩgĩthana no twakwa nĩ ngũiga nĩgetha thomithie mwana kana tũkunyagĩrwo mũhuko kahora. Koguo tũkembaga atumia aitũ twana twitũ twa tũirĩtu na nĩgetha tũkũrie bũrũri. Nĩguo. Asante sana. Ndakĩra nĩ gũka gũkũ. Ona ndakena mũno gũkũ host kwanza ona ndĩrarigagwo ũrĩire kũ hakuhĩ twandĩke kĩmenyithia ngũthomage na hatũgĩgwetha no nĩ ndakena kuona ndũthiĩte kũndũ no ũtungata wa mũingĩ. Nĩguo. Asante sana. Twĩna Lydia Njeri toguo ndakwĩra Ngatha ĩno kĩoneki gĩake gĩa kũrũgama thĩinĩ wa gĩturwa kĩa women rep kĩrĩ oho no kĩũria kĩrĩa tũrambĩrĩria nakĩo nĩ ũhoro uma ngathĩti-inĩ ya The Standard rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩno haha Njeri 1 year later muthenya wa ũmũthĩ no campaign nĩ ũkũnjĩra no nĩ muthenya ta wa ũmũthĩ
ndikwenda kumahura muno no ni undu uria undakaragia gutire muthenya utatukaga mata mageka tari campaign marambiriria a campaign cia 2027 cia kuraihu muno na campaign cia thirire riu na hau niho tuwicagira time ungirora ta mabururi maria mangi ungikora maundu ma campaign gerie na mbere a year later ungikora ugukora andu ni manjiriirie gwikata niguo development cikaga nikio ona ciringi itu no guthira thie gitwikaga week tondu andu ni maregire kuruta wira na aria matongoretie tondu wira wabagiria na atongoria ra mekure iguru na 1 year later no tugeni marikite 1 2 3 no maundu maria maigire no promises wataru ungirora ungithikiriria miario ukuigwa tutafanya nitugwika niguhe shukuru ino 50 billion ya gadu no na rimwe nyonaga tariri those things shagiro ukoshi hadu it's a budget somewhere tondu thirikari twithia na budget urire uiguaga ati ni kwagwetwo ki amount na kuga ati gikuheanga acha maria shukuru ire ngikoro yanga ni akwenda wikenia andu akiuga guku ni ngarehe kina but ungirora maundu macio they are promises na 1 year later tungirora maundu maria magiro gukorwo mekite no makiigirire maandamano but it's still part of it but they have not done exactly what 1 year should be done tondu mwaka ni kindu kinene muno mundu ni agiro gukorwo ni magiro gukorwo mekite tuonete kaundu gatironeka ngona gatire ona most of the iria cekitwo ni mundu witwo Uhuru wa Kenyatta aya onayo kuga uguo ndirona andu makiuga mitandao-ini rimwe wa kuga uguo tondu it is the truth of the matter you see ithu ni ithu twi ground ithu turamenya kiria hetwo ni aya na kiria kirehetwo ni aya no marakiuga ati tumahe time ithii ni time iriku tukumahe no ni ingimero ta Jerry reke marute wira ni twagerio gukorwo tugithondeka thirikari na maundu maitu na projects citu na maundu maria magirwo gukorwo magikuria thirikari ni mamurike macio ni matigane na baba na gutinda makinegenaga you see utaugikwirira kindu ri ndoka nyanjagie kuga ni ucio ndikweka ote nake ndiweka ni ndakwirira kweli sasa oko ndakwirira miari ndweke tukinye metha-ini twaranirie twirane atiriri ile nicio twenda gwikatia so gutire hindi ingikwirira kindu Muthoni and then igathia behind kuri ngaragia kuga Muthoni ona igua no ko ni turathi gucemania ina nake na tutikwiranira that is not easy ni magiriro kumachua rap na magiriro gukorwo in fact maundu macio magiriro gukorwo makiaririria ri matigirwo gutinda magitwira kanua kau mamwe mekike kanua kau leo no realize when you are talking you cannot do anything tariu ni composition de andika hari ndoke ngoro ngiaria nawe ri ino composition ndingirikia no I can take long koguo ri ni makiri kanua kau na mate wira na marutira muingi wira ri ona matigeka campaign tondu ona nie niguo ndoga tariu ni thiete mashinani na gathiriria kuruta wira wa na ndironi haya na machine kinya kuri andu makwamite aria mekite kothi cia moko aria mekite kothi cia moko ko ni kiria ni uhoro wa andu araka wira wa andu araka ngianjia na 5,000 hapana na 5,000 ri can make even more than 1,000 in a day na nikio njiraga kwanza twana twatuire tukora tu empower boys dona atumia kuri makienda guthondeka ni boys but twana twatuire ndugaikare hau arafu ni wira wa maitho tari ungiuka kuria uge ati ni kwirora tondu heaga chance ya kwirorera wa mundu erorera rucio ugeka ureka na the following day ugikora kiruta wira no ikora we mundu empowered tutige ningi gukorwo tugitegemea aciari muno tugitegemea andu ariangi no hote kwirugamirira na kaundu ta kau koguo no njiraga iritu etu aketu mama county wao ario niguo makinjitaga na ni moi aria njikire uguo na aria itekeire na tuire ona no thomithia twana twa shukuru I have like 60 kids that I have been taking care of in a private kind of a school na I'm doing more uria ngai ekuhotithia ri and I know that when I get to the position tondu ngai muthenya umwe no akandirikana ri niguo then I'll do maundu maria desire na taru ona njugaga atiri taru ta madam uyu witu wa women rep
ne okay ne wega kwaragia horo boy child na gwiciria aragia boy child muno based on the church iriria akikoragwo iri kanitha-ini mostly niguo akihota kwaririo horo boy child no aririkane giti kiu rikiaruirirwo muno nigetha gikorwo ki hau na nigetha kihota ku empower atumia na kuongerera atumia giti kia women rep giko kirongoreirie ki haswa tutauko twambie hau musi giko kirongoreirie atumia na youth na andu aria mena disability those are the marginalized yeah but now no igwa atumia ne is the main tondu no agirwo gukorwo akionia atumia njira amonia ha niho mukugera muone besha na tariu ni tani ndaugite atiriri I'll get a center where I'll register andu aria marikoragwo matari na mawira you know when you have a data we able wikate ona ku push the governor watari ugo okone governor ake amasisi ari ukora mwe wa kurehe atumia niguo nigetha kugerie ku balance ona uhoro wa nareke gwire thirikari ri karuta wira mwega niria igakorwo consider to that gender role na tukirio atumia me makoro me leadership macio ni mamwe ma maundu maria muthenya wa umuthiri kwina kunanira njungwa gwa thirikari na mung'ethaniro kuria Bomas of Kenya twina ithana ndagika 40 tondu ndu cio rabilia tha ithano na ni marariria horo wigie gender ndio tugakinyaniria hiri ni ukite no kaririria horo wigie gender no gathingiriria muno atumia makoro maki empower in even the top position jobs na ndio ndu ugakinyanira ri na ndio maraunanira njungwa ki it is to implement it munene wa bururi agirwo kurora augia atiri let us implement this tondu ni kindu kiaririirio tene ti undu wa gutura ucokagirwo ati gukenia atumia hindi ya campaign magirwo ku implement uhoro ucio in fact magirwo kumite ku magia ati now we are implementing mathi makiroraga okone parastatus naki kuria matakinyeirie atumia mamenye uria magwika meke atia mamahe positions icio na mostly position iria matahete andu currently ni magirwo gukorwo magiconsider maundu macio marore horo waje matige kuinaga rwimbo na baba wene ugite ni akurora horo cio wa atumia muno no riu to ndakire in that position ile uria win the position ni arore atumia na ciana cia iritu na youth aitu it is something that they should have ona riu mathie kunanira mathie kunana ona diari go kunanira you know they are supposed to do it awi atiriri ithuiri eto uhoro uyu ni twa wika ati na ntwera mbunge mahitukie auria maraugire bill ihitukeri bill irahitukire na ira ina challenges nyingi muno mai mihitukirie by force by fire ona igoti rira mihitukia matikiirwo gwiko uguo by force by fire maikeni atumia na mamenya atumia ni waingi na oni maku deliver tugoka kiuria-ini kiu nakio kia delivery tono korwo turama twara haria nao delivery on the other side korwo kuri andu moe wira ni atumia in fact ungirora na history yatu ya haria mutumia anokira kiwira-ini these people can deliver atumia matire itheru nona mutumia reke gwire ona mishie na uroraga maundu ona tari utathora kanitha ungithie kanitha-ini departments nyingi niria atumia makoragwo niguo nona na kanitha percentage ya atumia ona na athuri thiini wa kanitha atumia makoragwo mari aingi tondu niki gituma atumia makoragwo mari aingi kanitha-ini ni tondu atumia ni mendete gwika wega ni that one I have ono githiwarie na mutumia ona tari ungithi uthikiriria failed marriage ni kuga mutumia akiuga ni ndageragia gwika uu ni ndageragia gwika uu ndikuga othe niega nima but the highest percent ya atumia ni mundu wendaga kuona maundu mothe magithie wega tari wona ungirora ona tari effect cia bara ici ciekuona cia maandamano na kiri the most vulnerable kana andu aria matuika affected muno ni atumia nona ciana cia atumia nicio ciikaga atia cikoraga hatika-ini mutumia niwe ukinyaga point agakora nginya matire na irio na reke ngwire if they can implement that nimekuona maundu tari ungirora gundu ta guku bururi witagwo atia uyu wa Kagame Rwanda ugithi Rwanda ri leadership ya atumia ni ikirirwo muno na maundu Rwanda marari kuraihu muno undu wa kiria bara ile ciare na koroshi kunene muno na no ugithi kuo no ungeria na andu akuma Rwanda ni ukuigwa maundu maria mekikite na uria marorete maundu na njira a different angle marorie na different angle ya kurehe atumia on board
na reke ngwire maundu macio ni mathia na mbere no ngiona ona communities iria cigeragia kuhinyiriria atumia they don't make it ona nyuma na tabarĩra ĩngĩ kũigithia haha no acemania na manager ũcio kuma haha wa Golden Green Properties ajera atumia nĩo kĩrĩa atumia nĩ maraigithia to an extent marathi even 70% versus to 30% ĩraigithia nĩguo tondũ arĩrĩ atumia nĩ mekire ũguo makĩgĩa na ciama tondũ mugi koyaga ndĩrĩ twanyitana niĩ nawe no ũrĩa ũngĩ rĩ tuka empower mweri ũngĩ tuka empower ũrĩa ũngĩ na ningĩ mutumia na nikio ndĩuga mutumia ndawistaga nĩ hinya mũno wone rĩu niĩ ona ndanorora ona gwakwa nyũmba nyama kiro ĩngĩrehwo ũguo rĩ niĩ ndoraga ũrĩa tũkũrĩa thikũ igĩrĩ kana ithatũ gakuotaga kuota ũguo tuonje no tũkarĩ no nĩ kũigua mũthuri akiuga atĩrĩ ai kanyama ndaheka ugayanirie yake tondu mundurumere murora muthenya wa umuthi mundurumere roraga umuthi no mutumia igagia maithoro ucio nona ni urenda Saturday irio igacama nyama ni urenda Saturday na muthenya ungire uri umuthi ria tutano tupisi rucio ria tungi oke uria tungi nona riu ungiuga atiri ona na nikio onaga ni maremagwo ni management ya mucie na nikio ona mutumia aki manage mucie ya bauga live for today bas and you know we cannot do that we have to live for future and we know tuikaraga na imani na nikio ngwicia tuthia kanitha nga tukero rucio ritu nurukagira gukira umuthi uguo riu ungikiuga ati ukurora umuthi wage kurora rucio ri for him no arore uguo but for you ta muciari ni ukurora rucio tondu tomorrow is also very important no kone tu wikara umuthi ona twerwo ni bible to live one day at a time you also have a chance to look for tomorrow na nikio wonaga atumia ta acio ri nimeko invest muno tondu ona ngirora mbeca nyingi thini wa family cigeragira kwi mutumia ona muthuri ahota kuga ati ndenda gwaka handu hana ndirakwira angeikara uguo ere mutumia ndukihe kanyamu wara mutumia ruturura mbeca akariga nginya kuri arute because ona shuka donire ni okuwa makiri aya makundikaga thoko we are custodians akiria na nikio wonaga atumia ona thingi ona thoko nikio ona atumia makiruta mawira na ni realize audio kana it is the truth of the matter umuthi mutumia na muthuri magifutwo wi you realize the woman will survive better muthuri agakinyaga handu agatuika blocked niguo no na ni dana I have cancelled so many of such cases ukakora muthuri ri well wira no wathira no tondu ndarehota kwiyaria you know men they keep quiet ni ndafutwo wira uti mundu ta kumenya bururi uyu na umenya ndirafutirwo wira waigwa handu kaboko jahazi uhora you understand but for a man arona tari embarrassment arona you know I don't know maybe ni uria mobetwo I don't blame them na ego na I don't blame them but nikio ndirakwira atiriri muthuri na mutumia mangifutwo wira umuthi uyu mucio cio ririagwo ni undu wa mutumia to mutumia ona ndegũcona gathi haria nduka-inĩ we ngopera kamutue cia andũ akwa matirĩ na kĩndũ nĩ ngacokia na andũ a nduka nao onao nĩ matrustaga women tondu most of the women maputi ũndũ across oka gukomba mutumia ndona toro atagucokia niguo no ungirora mundurume ni ariganĩirwo kinya niki we ni ndikuriha no mutumia na uye takera thiko cigana you know there is a very great difference between mutumia na multitasking na mwana oroga ni araruga na reke ngwire burden yothe kinya ya mici ikoragwo ikuitwo ni atumia. It doesn't matter what. Ona ko muthuri akoragwo agithukuma mbeca cigana ungigathi urore muci andu aingi burden ikoragwo irongereirie mutumia. Na nikio tangiona ati mwana ateiga to thukuru akamba gutengerera ithe agia kwi mediator you know aguthiere mutumia mam ni tuhana kuhana and that is what I have seen and na nyitaniri watumia ri nona tari tukimurika 1 year later muthenya umuthi ni andu maumirire makiuga tumire kwari tariki 9 mweri wa kanana mwaka wa 2022 it is exactly 1 year later ni ndari haria Kikuyu yakwe korori ya Kikuyu township na ngegeikia kura no kiuria gi haha tukigoro wigi kunyitirira atumia kunyitana na kuiguithana kwanza riu tari uyo ngigomba ndiramenya wina fata ingigukomba ni ukumenya ndina fata no hakinya ni iteta iciria turenda guko tugithingiriria na even to advocate gukorwo na to third
gender rule is it two third ati hari arume igana hena no one third a third hena arume atatu hena mutumia omweri but githurano-ini giki kia 1 year later giki kiari kuo ri 1 year riu then hari tiga riu aya maingirire gite-ini aya angi othe hari murugamiriri na munini wake mutumia I think all of them mundu Raila Odinga hari na mathakarua hari Waihiga Mwaũ ari ho mwena uria ungi hari wa Jakoya hari na Justina Wamae no tigo aya maingirire ri aya angi othe mari na atumia no karigwo then what happened ona hindi no turarigithania tongoria riu wa barathi ici ciiragwo igirire ukona hari na mundu gwitwa Mathakare wa akiringithanio na Rigiji ukoneka riu mwena uria ni ta so powerful ni wari powerful by the way ona andu aingi ona andu aingi waigire ni macenjia attitude yao wathiagra ithu turenda chama ya baba na mama niguo gwathia na mbere no ria kwagithire tutimenyaga muno but all in all what I can say riu thina uria ukagira hari tariu ri itugeta I give an example with Governor wa Matagi Governor wa Matagi igira ri hari ya gite-ini ri kana governors aria angi mena deputies atumia you know the problem what they do riu hana tari flower girl no mostly no kuigwa to complaints uguo even with the formers ne gukwira ni ndaigirire hau na reke ngwire ndahea gatheti thome you see handu ha I empower mutumia ucio no ne agituma ugie na kura tondu reke ngwire it was one way of winning a vote ciandu it was another way agimekiragwo ni undu wa interest ni ndu wa interest tondu wa riri no riu uhoro wa atumia ni ukoretwo kiariririo muno na riu andu ri generally ri onoko ti othe ri ni maroraga makona atiriri no tongoria wa atumia ti muru you understand yes so riu kunyitia mutumia ndana fatara guthie chama kanitha-ini thie kuria thoko ni kumanyitanira ithie ni kumanyitanira ithie na ni riu ri governor agia na position niyo ri mathia makafuka wa atumia aya you see when you are covered you are not able to speak out nona na ungirora aingi ao ni uguo mahana afu yuri atiri tari ure mutumia ngiruga governor oyaga muthuri no ni kuri kwa rugamitwo ni governor muthuri na mutumia no waigire handu governor ri mutumia na muthuri mutumia na mutumia atiri handu tondu you know men ni mageri ni kugeria ku water down uhoro wa atumia kana kugeria kunyihiriria kiria bale na nikio ni jaragiria ginya atumia aria me in leadership thaici kina honorable Iguru atumia cio mugwanja mathuritwo in governorship I wish no take initiative ya ku empower atumia makoro nigetha makoro example nigetha andu nao generally ri andu mathurage atumia na ni gukwenda tuthie ground muno na tu educate andu bata wa guthuraga atumia acio tondu reke ngwire o uguo micii itu succeedaga micii itu ikorwo ka government kanini agikorwo ka government gaga kanini kena mutumia ni ga succeedaga no ono ngikarealize and I'm sorry to say this ona mushure tari ko ngikorwo muthuri nwe wakuire na mutumia ari ho mutumia ucio ucio ni kona riri na no guo even with my father in law and such ukona atiriri mushure mutumia atigirwo ri wina glory na kwina no muthuri ri ni athiaga tuika crashed na ihenya crashing ya muthuri ri ni akinyaga handu atigwo ni mutumia ri ukahana thie I mean tondu mucio ucio ri ni kuonania atiriri in this mucio uratongoragio ni mutumia indirectly niguo na reke ngwire na niguo njiraga arata kwa men ungikenda mucio waku rugame empower your woman na muthikagiririe kuri andu maonaga atiriri ta mutumia akiaria ri tari guikarirwo na athuri aria mamenyaga ti guikarirwo nio micii yao ithiaga na mbere nio project ukoraga micii ka project no muthuri ufiraga ati ni guikarirwo ni mutumia mutu ucio ndukikaga off matura maruagirwo haria thi maruagirwo no mutu ungempower mutumia waku ona wi muthuri no na nie mathikiriria athuri mucio ucio ni ugagukenia at the end of it all
tondu ni nyonaga ni ndiye niki no nyonaga ta Ngai ri kuna kwi kindu special akoragwo ikirite thini wa tumia na tumia ne wage na mutumia very supportive na twiragwo wega behind a successful man there is a woman uciriona haha obire Adamu ri karathi akihura mathabu agathenge kuona uru geregaika uyu ege tukombire muteithia and that is the thing even in the country no they akwira leadership magirora that mone atiriri mutumia wakwa tariu I am happy that our president ni ari mutumia very prayerful I believe na ni joy ni amuheaga that backup ya support ya mahoya na uria arugamitie wake ri I am sure na munene unionaga na deputy wake they should do the same with the government todo ka mushine tuge ni ka government kanini na ka government ka ukanini re ugikarehe to the main government ya Kenya I am 100% sure ni mariugaga we ona ni mari confessa makauga ithe turarutania wira na atumia and we are happy of what is happening ona mama ngina ndakigwa ina we kuri urigiko no agitongoragio nake of course ona tarora taru mutumia wa Uhuru she was not talking but to maundu tuiginekire muno behind the curtain re ni maundu maigina ni arehire a lot of support alida mama beyond zero bas maundu maria mutumia wothe afataraga hindi ya mwana no akihutia lives nyingi muno na ni njugaga thirikari rira makamenya secret ya gwikira atumia haha mbere tari ukoro atumia 40 nio women nio governor at 7 nio athuri eno bururi ona ndungira aroreka because women they see beyond what men can see ni ndio kinya hau neo magikinyithia no ria metigire ni kuringana na aria ndanaikara na oguo kuguo renja riu tiga haha njukuna ni ranjengwa haha metigagira wangu wa makeri no you see that is a stereotype yani ni kiundu tugekirirwo in their mind no ka utangirora practically they amahe practically na mushie kioneki kironeka na ni ngwira ginya young men aria marenda kuhikana yes umuthi uyu ngikahikia mutumia waku umwire ndakana rute wira you have gone the wrong way. You have gone the wrong way. No de alika tukihikare wonaga mundu agitiga wira urahikire ura resign you know that is very stupidity natigo uguo ono gikagia nda nigetha uge mwana uyu it's also another one here na ni uheagwo rutha ni gukona rutha rwa guthii kurora mwana that comes to around 3 or 4 months you see kuguo ri if they can look mundu adaga kurora na example ya atumia tari ugathie kanitha wona atumia ri to muthi twina guild today we have a guild meeting today na ndirakwira atumia na nona ni weekday tatigani kuona are atumia re muka that commitment todo atumia makoragwo me very committed ona to PCMF ri to ndikirwa Presbyterian ri PCMF ona matigikira ona weekday mostly mekagira ona weekend ona but women ona mekirero weekday to kwajeria around 3 no ando no malesini kina moke takijira atiri ando tacio mena one a commitment yo atumia makoo nayo ri energy yo tukoragwo nayo tatumia ri igireho thirikari-ini they will see na ne magiro guthoma na Rwanda mone atiriri ithe Rwanda ndi na atumia ige muno thiini wa kiria what is happening there Rwanda gutake na thina the maundu mara twikora na haro ici nyingi so Rigiji the president and the deputy ikirira ihoro atumia and I'm sure you'll never regret. Asante. Kihumo gya gutherema na kyo gya githi hari atumia ini. Ona men tigade ndadake ngwire. Wega wa men me hamwe hari amathia nguri akanyamuri kanyama kahwaini. Ni maragia. Niguo. Ni maragia andu ari ogiri ni maragia na makauga ni nawangania ndiendaga ithem. Na nikio wonaga men aingire even if they have relationship out there ari ogi mationagia mutumia wao and they have a lot of respect for their women na aria matari respect ya atumia ao mici yao ndikikaga mathia gukira makagwa ndirakwira no ngiko ina mbeca nyingi atia uthari na mutumia urakuonia uratigira okoneta nyumba teo we ugithi kuhangari mutumia yake na kunake ni gwakithia arakithia na ndeheraga hau niguo tau ni ngaji wanyo no guo nie thiaga hakuhe njareka
kamugeka ikiza ndore riri uri areka rucio ngeka you understand nima koguo ndigirara githaka tondu ni ngoragwo ndi determined gwika atia na ni that is the woman the power of a woman agarikio kwahitania ri na ni hau ni ngukuria kiuria kiu toni kiuria ndiroritio na twai twike horo ucio rucio na ngagiciria kende kiurio tene hakinya ni haha kuhitania ri ngugiciria nikio wona muthuri na mutumia mahitania uretirwa athuri ihenya mwaranirie mucokano to muthuri ndanyitira muci athuri makimenyete wise men ni mamenyaga muci wagagwo ni mutumia na athuri ore ugi matitigagira atumia ao mathi muthuri mugi ageragia juchini ko make sure mutumia ucio ni acoka tondu mutumia no wone mutumia waku ndarutaga wira na ndano twendari mbeca but that moral support ira mutumia ucio akuheaga ungirora andu aingi aria ndakwira muthuri agitigana na mutumia umuige haria na muthuri haria umarore thutha wa mwaka umwe ni ukanjira uri agakorwo na wira mwega no gutio wira agakora rutite ona kuri riri no mutumia agakorwo akite nginya ngorofa ona kuri challenge iriga gwikwa andu mekaga challenge na ni ndiwe mamirutite ko ino ici cikagwo Facebook ati in marriage and after marriage mahitania ukona muthuri ekaringithanio muthuri we ni ahuikirire mutumia nake anga no gugicai na utire hatu huri athuri tutire hatu huri athuri no ni practical na uri wega wa athuri ni monaga no ni meroragira na makona ona oni marora makona atiriri even those who are in marriage maroraga maybe a friends area marriage cia wita wakite ungicamania na mutumia maratigania na muthuri maundu ni mathia na mbere no muthuri athia aginya point agatwika confuse akarigo gukuria kwambirira na mutumia atengera na ciana ciake uga ciana cie thukuru ni athire kiama giki ni oire runi hare wathi wakora ri ukona na nikio wonaga ingi yao mutumia eguthii they work it out to make sure na ningenagio ni athuri nao tondu ni ndu akumenya horo atumia uri ni anini muno matagira atumia ao mathi no mangihitania nginya tengerere na make sure ni acokia muci tondu ni invest ni ta gucokia ni ta bengi thiite gathira mbeca mutumia ni gucokia ucokagia bengi yaku ugatigwo na empty coffers yes makombe matari mbeca niguo haya Dorcas Mash arauga ngugeithie muno onu akuria thika makongeni na uyu riu ri ari rungu rwaku kiutongoria na wakirina kioneki gia Kiambu kirioho kioneki kiu ni turore thiini wa 1 year later ri hihi we ukikinyite haringi ukikinyitie ho Kiambu ha mundu matumia mundu maciana ni gwiciria andu a Kiambu ni mangionete tondu I believe in development even personally ugori maundu maria ni ndikire as a person ni manene na we get empowered more ono muthi uyu ri with my few coins my few savings ri no nyonaga at least every week I have to do something every week I have to do something for my county na ndiciragia atiriri if what I'm doing at a small level na no amenya you know when na nikio ndirauga atiriri leadership ona mundu amithomeire ri ni ukaga wega because ona planning yaku ri ndihanaga planning ya mundu tathomeire so ndirikanaga maybe when before I did my I've done a degree in management na nyonaga biashara ore ndutaga tha ici ri thomete no ore ndarutaga hau kabereri ria kwina utigaru munene muno na andu matigaye ku assume githomo ni kia fata tondu riu wathia gokerwo there is the issue of budgeting there is a issue of ukonererio wegore so if you put it in practicals it becomes better na niere uhoro wa leadership rende athire githomera ngiro lead omenye atumia maumete hana yeah so wagirirwo gukorwo ukiruta atumia haha matware handu hangi no ti gucokagia atumia na thutha okorwo ni maundu ma kuhangira atumia nie ni njoi kuria mbeca cia atumia ikoragwo na ngikorwo na thaa ici no ngeragia kumahangira ta njoyaga ta tukambuni twa atumia uguo ta tuciama ngamatwara kwa funds ino heana gukuria atumia no riu ni with my education ni ndamenya atiriri you need registration you need this na nigetha muka countaga maundu ta macio nona riu thianga train
I take a chama, I train them, I show them how to go about it, naga make sure ni my empire okay besha, then I go to another chama. No igwa ndikire o wika. Koguo ingigakinyira cia maigana rimwe ri. It might take a bit of time. Yes. No andu akiambu nie ne ngumera. Uria thomete ingirwehere practically. Nyabe ndore uhoro wa atumia, uhoro wa our youth itu, the girls and what. Gwiciria mwaka umwe ona gwiciria ni mangimenya nie ndi akwira ngakorwo hana ng'ombe ndui ngukorwo ndi na ngumo tondu ni marionaga ciiko na nie ona ti uhoro wa social media ni guthie practically no gateithia andu reke ngwire gutiro ndukenagia mundu ta guikaraga akamenya atiriri at least Lydia ni andeithirie gwika atia na ngoro ya mundu ni iganagira waruta mundu from one level to another na waruta ciama from one level to another na no njurie madam wa muratha tondu no ikarire giti na tutikie na cira nake thaici tutie na mandamano ni undu wake agerie kurongoreria maundu muno matumia empower atumia na vision tondu onake ni njui no akiri na maundu marerire atumia kana eciragia ri agerie ku implement maundu macio na mutumia ni kuhanga hangira atumia Kiambu mahangire waga level ya kwa governor hangira atumia heo madamoni uria mundu ihuragia tenders. You know, you can have a center somewhere na wandike tu yuditeria atatu ukamera ni ndituma atumia mukamaihuriria tenders mugeka atia nigetha atumia yari ona farege yakuri igakaga ginya ni mutumia. Oh yes. Nona okone mundu tanga involved maundu ma county maka involve. Yes. Na ona mukiandikana ndimona wira wa women rep ni urigagwo ona hari mundu ndana korwo nake akinjuria giti gutire mundu women rep arutaga gutira arutagwo ni women rep othe ndirauga ati no mati uria mekite matithiete thukuru. You know, when you go to school you are taught that you go haha ukite tondu nwathire thukuru are able to know how to handle issues. Na nikio njugaga koro atumia no mahote guthoma taru nyamu ino tuthomaga ya women leadership and governance. Oh yes. Mundu acoke onio no iko mundu taru ni ngwira atiri tene ndarigago wa gwakara mathengari niki githumbura mutumia uri tondu atura oru you know ukarora ta mundu ta mathakarwa ukarigagwo niki but today let me tell you I respect no na mutumia wothe muthure. Yes. Tumia na dirora niki amake kwa thuriro nake I respect those women and I support. Tari hede no tukuria ararehagirwo thina kuria Miru. We were the first people to go there. Women any twathia kuna tukamuhe support na tukamuonia twi hamwe na twina group twamuhingurire ihu iria tumia ngirie na ndirikana go gicira wega muno cira wa kawira twari nawe ukiuria thina oroka ni tondu wa muthuri wake gukoe hamwe nake. Imagine. Na if it was the other way atumia governor we ndurona gore mako uriko gona ya ndarealize that kwe governor utamenyaga mutumia wake no riria ingirire ndiucia he mutumia wa governor story. Why? Tondu ni mamwarehaga in the limelight na makamahe mawira maria magirire. Oh yes. Kawira Mwangaza ri arehe muthuri wake na ni spouse. It's the same way. You know, utire hindi ungirora mutumia wa governor na mutumia wa governor muthuri na muthuri wa governor mutumia. They are not different. These people, they are supposed to be treated the same. Ni ona iguru twakionire wake na Susan Kihika. Bas na nikio ndeuga atiriri ni acio reke ngwire atumia I respect them. Akina Susan na ni ndakenire muno. Ndau ndathomeire Nakuru. Ukona okoro ni kiria women rep ni mutumia, governor ni mutumia, senator ni mutumia. Guku twi my friend uyu koragwo na Ivasha Jane Kihara is my very good friend. Na kuria gwitu kiria kuria gwitagwo Bahati na kwina Irene Bahati maigirire mutumia. Yes. So girls are Nakuru icigo imwe cia kuria ni ucio ni women rep women rep. These guys yani oigwa go gikenera horo cio it excites me when I think about them and I respect them. Na ona no nyende kumariria ndemere atiri ni marongereria atumia ugo maraigwa me leadership ine tone njui ni marakiruta wira kuria mundu ariri magerie kurehe atumia. Yes.
na ma empower atumia muno nigetha tutige ona gutinda tukirira agenda na niwe kawega ni wagweta riri uhoro kinya wa tenda tondu rimwe nayo mentality ile tuona na guku matenda ni mate arume nio makaga fa na tukona women rep kaundu karia araheana no ta sanitary tawe itwarie mai ria ma iri uthina ni ucio tuonaga yani tuirogoragia tondu turia tunini ugo they are important but women rep agiro kuhangira mundu in the county level agathi national level me indo igitikiga no kuria tari ni ndaugaga konini nona riu mundu ta wa muratha ni mwaine na president ndoyo nani ni tungiwine na president yo okay ni tungiwine ina way no ni tungiwine makiria we thirikari you see yes you go and uka lobby uka mwira riu ri ni atumia kwa ni ukundirikania tagira wandikithĩtie o constituency atumia tereri uguo ri manenehio kuria national government ureciria wa empower ki the whole county kugikona atumia ere ate constituency ya Kikuyu kwena atumia ere maroiro guku kwena tajira ria tungithie na mbere so mutumia uyu ri na wenwe na no ithuĩ no amenya atumia ni mari soft heart kuri men tari guthie kwa approve tari ungikona mundurume haha ri tuthi we president agothigeria gukira mundurume ucio aragaithitua you know rada ukoya attention koguo ri na nikio ri ithuĩ tutia utuika flower girls tukiona ihenya rekno ndurahota gutetera ndurahota kuhangira andu account ri wira waku ni uriku atumia women rep tondu twina 47 ni mahangagire atumia ariake in businesses in uhoro wa matenda ko eke makabuni na no menya kwanza ore kabuni icio tuteithagia muno tondu twaingira agpori ni tutietagio documentation cia ore kabuni yaku irekaga ona ate account kana we na bia na tigo guo ungikona gatenda haha uguo uge ni ugwa kabara uthie kwa women fund umere women fund ni ndoka makuhea gatenda ona bici yana gwate twambiririe ha women fund kigina kiu kiri okuo na githia gwate ni through which office ni nyonaga they have the main offices in just here in what a building hiyo ni kuri women fund na women fund hiyo ri ni andu matako ni hapa no haha kwina Ministry of Lands no Ministry of Lands na how do that NSSF building ni corona how do they ni ko makorago okay and they are very friendly by the way ona udufanire you find most of them are women even the leaders are women ona gutuika no ukire gender ya men no ni mashugurikagira mundu ona gutuika riu hari andonire hena hinyari ni uria urigi magugwitia collateral something like that but when you go as a group uti collateral mwetagio koguo mungiuga ati tenda ta tuginyitana turi atumia 10 haha ri tu register our company kiria gituri kia magituri ione hiri kuria twathie it will be very easy yeah they don't ask for tuyatumia kuma guku tuindagia thamaki ni kuri commit qualification ni mari qualification ni nywe ukoro the number mobit na bere address hold ya marenda na ai kuo nacio matitagio horo wa mataito kana ma logbooks they are given ure mutumia ta women rep no na taru deshira yete tunginyithana register kanyamu gatumia ri it doesn't cost you even 2k 2000 tajana atumia nonge unginyitithania uguo no mathondekanirie ucoke omere ri uthio ukamatwaraga through some lessons on how to manage ona beja cioka ri this is what you are supposed to do the budgeting and what have you mutumia ucio egwa kabara na andu tacio uko na matuka impound kaiguaga billionaires aria me Kenya ri tacio and you see these chances wega wa thirikari ndiroraga muno na nirongoragia atumia muno na ndiroraga muno titaro meora maroragiro makerwo kaunti yaku uri irathi na mbere kana ki wa register ugo na wikire yangu for you good to go hari women drop down changa ni kuria Nyandarua ni Nyandarua we niwe faith gitau faith gitau agefundithia ona fundithia atumia ingi oyo namba ndiuka ni 10 mafundithia makempower kuruga
na uri na catering skills icio ri makiharuruka kuria macinani makiwafundithia atumia uri atumia it was a very interesting story niguo atumia makiuga gwitu miciona turahitanagia na thuri ni undu wa kuruga macakura yani ukona mutumia ucio ni macenjetie yauma hari iguru ya thithi maruga maria taru makanitha maruga ma mohiki events. Do you know how you can make even your 100,000 every week every Friday Saturday you know na ndugure mutumia women rep ni kuhangira education ukamahangira in education you have no yona mundu ni akora na priviginya investors na jari we kuri athomo ka guteithia even women ni gukona andu makoragwo marongoreirie maundu ma guteithia atumia those are the people you get into ukamera ati atumia marenda training these people they come they are very good they empower kana makari harimu magathomithio such kind ndakwira mutumia ni kuhanga no mundu hangaga gwake nyumba to make sure that everything is in order mutumia account hangira account yake uguo ndugikaigwa inegene thank you ngukuhe kanya nigetha waririe muikari wa mutumia na muikari wa Kiambu na ukimwira matanya maku na ground ino ni tondu ni ngwetha gukanjira wi ground na ningenaga muno ma uri ground niro mundu amenyaga maundu maria mekuria tondu riu ri ona aya maragitwandikira message ri no mage gukorwo represent the real number ya mathina maria mekuria na andu aria mena mathina mau koguo ningenaga ona ni kuigwa ni uragituma ground ni kanya ni gaku ukiaririe muikari wa Kiambu mutumia ucio wi hau ningi ukiaririe micii ni tondu nayo nyonaga ri ngoro-ini yaku na kumanagia thank you mutumia wothe urathikiria ni ndigenda kuigwa mutumia kiga ateni gutiri undu njikaga that is a wrong I mean wagiririo gukira ya kwagia na thina atumia no mahata kunyitana mwicoke mukiririkane wega atumia ni wega guturanya riria mutumia arugama MP arugama women rep arugama governor giaga na meciria macio makuga atirire ke nduike umwe wa ku follow the right thing ya guthura mutumia nigetha atumia maingihe thiini wa bururi uyu witu no twaria tuthondeka micii itu tuthondekage nginya na bururi witu njoke njuge atumia aria mungikorwo marriage cianyu citekwork ni no ngwire o I know I'm not perfect ndigiuga ati ni nginyanĩire uguo muno no njuge o mutumia nwe wakaga mucii mutumia nwe wakaga mucii ungiona maundu matirathie wega wenyihie na waririe gutire mundu hikagia boss yake kana hikagio ni boss yake mundu hikagio ni mundu uriendete na kuonania mundu ria wendete ni mwaranagiria kuona nginya handu mwigwe ni mwakinya mwisho wira mutumia na wari mundu ucio nigetha mwake kiria tondu uria ndikitie kumenya Muthoni gutire utire mundu perfect o mundu ari oje wake nima wahota kuma muthuri ucio mostly ni undu muthuri ucio ni anyua njohi muno wakorwo ugathie ukanyitana na ukinyua bangi ati andu yandika you know I'm just giving an example kariko njure kuriria ngi ule wanda kugo muthuri anyua rori wa bangi no ni akaguruka muthenya umwe you know I'm just trying to imagine the effect of bangi what I'm saying is corona wote gwaka hari uri the better for you na reke ukauga atiriri muci uyu ni ndagerire kwaka ni ndageririe 1 2 3 no kirema na ni uria njui Muthoni Ngai ni atwaraga irathimo kundu mundu uria wihokekete muciini angikorwo wewe mutumia na we muthuri mundu uria wakire so hard to see that marriage stand ona ingikaga gu stand at one point irathimo icokaga mwena ucio
wa mundu uria wageririe either way kana ni mutumia kana ni muthuri ogo we no mutumia woragire mucie waku muthuri waku ego prosper gutige hau ni niguo and I think that is ni niguo nyona kuringana na research ya njikite ndi mundu wa gwika research muno na njuge atiriri andu aitwa Kiambu tuthio na mbere kuonana na tuthio na mbere gwika wega ona gwaka bururi not necessarily at home ona we hari ori ta mutumia geria gwika wega o mundu ageria ku play party yake wega nigetha bururi gitu naguo wikare wi mwega tutigae gutuika ati no complain ona ni ditira ati ndura complain ona wanyona ni bia na ngeka undu wa gukuria bururi asante o mundu hari ari akurie bururi na tugithi na mbere na kwenda Ngai na tugithie kanitha ni kwega ni tutaragwo ni tucokagiririo na ni tuheagwo hope ya gutura ndio ni tarehe muthuri uroragire ciana how it was very sad na atumia ni ngumera kwa hotekeka ono ungikona marriage thina work ndukanatige ciana you see it's not good unless tiwega gutiga ciana tondu mutukua ciana mwana sheria ya Kenya wanagia until 18 akoragwo wa mutumia yes na nona gutire muthuri ungiura mundu me wa 18 years ni hinya muno koguo ri atumia tugeragie muno tondu we no wa ndeo no waiguire ruo muno rwa mwana ucio tukoragwo ni ithu turarora ciana citu mutumia niwe mwaki wa mucio tutigae kuigua ati ciana citu ni iroragwo na ngakira thurio nao reke tugerie gwaka micii reke gutire mundu utendete na gutire undu mwega ta thayo wa ngoro thank you when you are at peace ona ku wira-ini ungikorwo ta ina peace nduhota kuruta wira koguo let's maintain peace from our homes in our country and wherever we are na Ngai amurathime na mwikirega na geithe maitu itu ari kuria Jeremani ni aranjie ndorera ngeithike muno ya murathime Berlin kana ku Berlin Berlin in Germany ni ageithike muno thengio ni kunyitanira timu watu akena muno tie na mbere na kioneki kiu na gutungatira muingi wa kuria Kiambu thank you so much asante god bless you ni ngatho muno cihandite wega thaa 4 cia rucini ni no gucokia ngatho muno ni unyitaniri waku oniria twambiririe thaa 1 na riu ngiumagara ni ndacokia ngatho ni thengio muno makiria ni twathomithio maundu maingi muno na ikereka riria Wednesday WCW Crash Women Wednesday twenda guko tugikundio maundu megi mainie na atumia tutakuriganirwo nao na rucio maita maingi tukoragwo na athuri tukirunga ithegenjwa ni ngatho muno makiria rucini rwa umuthi ndi mukenu ni kunyitanira na inyuĩ ni twagithio wega tumana muigithia Golden Green Properties Limited hamwe na Lydia Jerry kereka-ini ria muthia ani ngatha ndongoria kuma kaunti ya Kiambu ni njitagwo Muthoni wa Wambugu Nyarari ni tuonane muthenya wa rucio ari TBT Thursday na tugagikona maundu mega ithuĩ tĩ kĩhumo gĩa gũtherema twendaga mĩena yothe tugatigĩrĩra nĩ yaiganana na nigetha maundu mothe magagĩthiĩ wega muno makiria ni ngatho muno makiria aharĩrĩria yathe atabarĩra ya umuthi Benja uria kiuma producer na ninge mundu gwitwo Mika the director ona camera person saitwa twina studio andwa graphics social media inyuothe ni twacokia ngatho na thimo-ini Ngai na mutinde wega ni tuthie na mbere na kwenda na twerwo atiriri ni Lydia Jerry o haria hothe uri tigirira ni weka undu ungikuria bururi gukuria gwaku gukuria bururi na ndathoma mandiko rucini maugire kuohanira na kwendana thiini wa Leviticus ni wega gukorwo tugikorwo na uigĩrĩrĩki koguo haria hothe gukorwo werugama ithenya-ini riaku kuri maria maitu na Ngai hakika atatubariki tukahoya thayo wa bururi gukiunanirwo njung'wa na ndiramenya andikitwo mohoro ni magukorwo magitumenyithia macio na mangi maingi muthenya wa umuthi niguo muthenya uria thirikari magukorwo magikaranira thi na mung'ethaniro tugietha kihonia gia bururi na hamwe tugakiuga thayo tucemanie rucio tigari thayo ni ndimwendete ni njitagwo Muthoni wa Wambugu.